Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Watinda atĩa kũrĩa watinda nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Para wanaro
andũ othe Jehova nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane
kuotana mugambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjũ cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjũ cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ aroneneha. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini na nĩ wega kũrutĩra Ngai wĩra rĩu kwĩ na mahinda ma kũruta wĩra. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ngakwĩra karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngakena nĩ kũmenya twĩhokeirwo ũguo nĩ Ngai nĩgetha tũmũtungate. Twĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ Ngai nĩgetha tũmũnenehie na tũmũgoce mũno maũndũ-inĩ mothe. Ngoiga Ngai wa muoyo amũrathime na Ngai wa muoyo amũtũrie tha-inĩ ciake na Ngai wa muoyo amũririkane maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda kũrora kana twĩ sawa, tũtikae gũkorwo twĩ rĩera-inĩ no tũtirĩ sawa. No nĩ ndona twĩ sawa nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra thimũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra online, nĩ twendaga kũmenya haha ũrĩa harathiĩ. Wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue wega na ũtugi wa Ngai igũkinyĩrĩire nĩgetha tũtwarane hamwe wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Korwo nĩ thũ ciaku irorio mathiko mangĩrarĩ ma rũciũ kana mangĩ mangiuma ũmũthĩ, no tondũ ithe wa muoyo nĩ atwendete
agatoria meciria mothe ma thũ, agatoria meciria na mĩbango yothe ya ndaimono, nigetha tuonekanĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa? Kĩũria kĩu ndũgũkĩnjokeria twarĩkia gũkĩhoya nigetha twambĩrĩrie. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ twakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Ndahoya gwĩtĩkĩrĩka, ndahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wĩhokeire ihinda rĩrĩ, arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, othe Mwathani nĩ tondũ wa ũtugi waku me moko-inĩ maku. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twĩhokeire kĩũmbe. Na ithuĩ ũtotithie gũtua matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Twakũhoya Mwathani ũtũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe. Wĩra ũrĩa ngũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ waku, reke ũkũgocithie. Ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku Mwathani, ona itarĩ na hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndeiga harĩwe menyete nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ũrutani ũrĩa tũkũrutana nĩ waku, gũthomithio nĩ tũrathomithio wega nĩ Roho waku Mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire. Reke twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yeah.
asifiwe sana. Njothereirie kabiru karia karathima rũngarũ. Watinda atia harĩ ũrĩ na ũikarĩte atia harĩ ũrĩ, tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩmwe no twĩ matũũra matiganĩte, mathaa matiganĩte na mahinda matiganĩte. Nĩ kũrĩ andũ kwao thaa ici rĩ nĩ mũthenya, nĩ kũrĩ andũ kwao thaa ici rĩ nĩ ũtukũ, na angĩ hihi nĩ gũgĩkĩa kũragĩkĩa. Watinda atia? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgatĩa mũgambo wa Ngai. Niĩ nĩ menyereirwo nĩ Mwathani na ngatĩa mũgambo wa Mwathani. Na ndiũĩ kana nĩ ũraririkana, ndiũĩ kana nĩ ũraririkana tũkinyĩte kũgũrĩrio cigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ kũgeria tũrageria gwĩka wega, tũtirĩ tũrakinyanĩra ithimi-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ ndona andũ makiuga Mĩrĩkagu marauga nĩ arahũkĩte o wega. Ndona Nyambura akĩaria ũhoro wa kabirũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona mũkiuga mwĩna thayũ. Ngai amũrathime. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũtuĩrĩirie andũ aigana cira? Worotete andũ aigana? Rĩrĩa ũratuĩra mũndũ cira rĩ, thamiri yaku nĩ ĩkoragwo ĩ ng'ima? Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ndikae gũkuorota, ndũkae kũnjorota. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithano, nĩ tũthomete maũndũ nginya hau tũkinyĩte, na nĩ tũiguĩte maũndũ maritũ na maũndũ me thĩinĩ mũno. Na tondũ tũrathoma kũguũrĩrio tũmenye harĩa ũrathi wa Ngai ũkinyĩte rĩ, ũtaũkĩtwo atĩa no taũkĩtwo ũkinyĩte ha? Tondũ tũthomete ibuku rĩa Danieli nĩ tũĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ rĩ, na tũgathoma mabuku matiganĩte nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ rĩ, ũtaũkĩtwo atĩa na ũranyita atĩa? Ũrataũkwo atĩa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũthomete? Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ na nĩ ũramenya gũtirĩ kanitha ũngĩ wetereirwo tiga ũyũ wĩ thĩinĩ waguo, na we nĩwe kanitha. Gũtirĩ kanitha ũngĩ wetereirwo, niĩ nĩ niĩ kanitha ihinda rĩrĩ, kanitha wa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wetereirwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthurĩtwo na tũkamũrwo nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo rekei twĩrĩithie mĩthiĩre-inĩ itũ,
twitaũkwo na twĩmenye mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩho humbũrĩtie. Nĩ harĩ maandĩko ngwĩciragia ũhoro wamo me thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 2. Aroma 2. Amen. Nĩ ndona nĩ mũtaũkĩtwo. Tareke twambe tũthome Aroma 2 nginya harĩa tũgũkinyia, na no gũthoma tũkĩarangagia hanini nĩgetha tũcoke ũnjĩre tũkinyĩtie kũguũrĩrio cigana. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Aroma 2, namba cia haha kĩanda nĩ 1275, arĩa mena kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo rĩ, we mũndũ ũyũ, ona ũrĩ ũ, wendaga gũcirithia andũ arĩa angĩ rĩ, ndũrĩ na ũndũ ona ũmwe wa kwĩgwatia. Nĩ ũndũ ũgĩcirithia mũndũ ũngĩ rĩ, no gwĩtuĩra ũretuĩra, nĩ gũkorwo we mũcirithania nĩ wĩkaga o maũndũ macio ekaga. Kiugo gĩkĩ nĩ tũgũkĩarĩtie o rĩngĩ na Reverend rũcinĩ, tũkĩaria ũhoro wa mũndũ kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yake, nĩgetha ngĩrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai njarie kiugo kĩa Ngai, ngũkanie mĩkĩre ya maũndũ, ngorwo niĩ nĩ ndĩkanĩtie. Tondũ ingĩkorwo itekanĩtie ngĩgũkania ngĩgerera njĩra iria itagĩrĩire, gũkoragwo na mbara gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ũkoraga andũ aingĩ nĩ mendete gũcirithia andũ mũno. Andũ aingĩ nĩ mendete gũtua ciira mũno. No Ngai nĩ andeithie ndigagũtuĩre ciira we, tondũ kwaga gũtuĩka ciira ũrĩa ndĩragũtuĩra, maũndũ marĩa ndĩrakuorotera nĩmo maũndũ marĩa njĩkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kiugo kĩarĩirio kanitha wa Aroma nĩ mũraithe witũ gwĩtwo Paulo. Reke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩ tũĩ atĩ arĩa mekaga maũndũ ta macio, Ngai nĩ amatuagĩra ituĩro na kĩhoto. Ingĩkorwo ngĩaria ũhoro wa ũthingu na ndirĩ na ũthingu, ingĩkorwo ngĩaria ũhoro wa kwĩhokeka na ndirĩ mwĩhokeku, ingĩkorwo ngĩaria ũhoro wa kũruta na ndirutaga, ingĩkorwo ngĩaria ũhoro wa andũ gũkindĩria Ngai-inĩ na ndirakindĩria, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndũgeterere gũtuĩrwo ciira nĩ Ngai kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ wakorwo ndwĩkaga ũrĩa kiugo gĩkĩ kĩratwatha, nĩ ũgũtuĩrwo ituĩro rĩa kũninwo, nĩ ũgũtuĩrwo ituĩro rĩa gũikio jehanamu. Atĩ na nĩ tũĩ atĩ arĩa mekaga maũndũ ta macio, Ngai nĩ amatuagĩra ciira na kĩhoto. Ngai ndũkae kũnduĩra ciira na kĩhoto, tondũ kwaga gũkorwo ũrĩa njĩraga andũ aya meke tiguo njĩkaga. Kwaga gũkorwo ũrĩa njĩraga andũ maikare tiguo njikaraga. Ũrĩa njĩraga andũ meke kwaga gũkorwo tiguo njĩkaga. Ũguo ciira wakwa ũtuĩtwo nĩ Ngai.
cira waku utuĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩndona maũndũ maingĩ mamwe marĩa mũthomete atĩ kwamba kũruta kĩhuti kĩ ritho rĩaku. Ndaũkĩtwo na ngamenya Jesu ndaroka kwĩra andũ merire, aroka kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa areharĩrĩria kũgĩra kanitha, noguo Saitani areharĩrĩria kũhĩtithia andũ aingĩ. Na nĩguo biũ nĩ mũna njenwa ithaka. Nĩtwaririe mũno mũthenya ũmũthĩ maũndũ maingĩ mũno, na twerana nĩ wega kũmenyerera ngoro ici, na nĩ wega kwĩmenyerera, nĩgetha ũrĩa tũrera andũ meke akorwo nĩguo nawe ũreka. Itanjĩra atĩrĩrĩ, thamiri yaku ĩkwĩraga atĩa rĩrĩa ũtareka ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩ ũrera andũ meke ũrĩa kwagĩrĩire? Tondũ kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo gĩkoiga thamiri-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ mũgambo ũkoragwo na hau ũguo thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ, na mũgambo ũcio nĩ waragĩria mũndũ, na mũgambo ũcio nĩ ũtũmaga we na niĩ tũkũrane ũru na wega. Thamiri yaku nĩ ĩkwĩraga ũguo ũreka nĩ wega, thamiri yaku nĩ ĩkwĩraga ũguo ũreka ti wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie kũhota kũrũgama wega-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai. No tituge ta mũini wa rwĩmbo atĩ wĩke ũrĩa ndĩroiga no ndũgeke ũrĩa ndĩreka, rĩu ona ciĩko nĩ ikwanĩrĩra. Rekei ona ciĩko citũ cianĩrĩre ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Rekei ona ciĩko citũ cianĩrĩre ũhoro wa wega wa Ngai. Rekei ona ciĩko citũ cianĩrĩre tũgĩtuĩra andũ cira, ona ithuĩ tũkorwo tũtuĩrĩirwo nĩ waganu witũ, na Ngai agakorwo arĩ o Ngai, tondũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga gatatũ. Na rĩrĩ, we mũndũ ũyũ wendaga gũcirithia arĩa eki maũndũ ta macio na nĩ ũmekaga, o nawe rĩ, githĩ ũgwĩciria atĩ we nĩ ũkahonoka cira wa Ngai? Tathikĩrĩria igue kamũra-inĩ ga gatatũ ngũcokerera rĩngĩ. Na rĩrĩ, we mũndũ ũyũ wendaga gũcirithia arĩa eki we wendaga gũcirithia andũ arĩa eki maũndũ ta macio na nĩ ũmekaga, o nawe rĩ, githĩ ũgwĩciria atĩ we nĩ ũkahonoka cira wa Ngai? Ndũngĩra andũ mabatithio na ndũrĩ mũbatithie. Ndũngĩra andũ merire na we ndwĩrirĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndũgecirie na ndigecirie nĩ ngahonoka cira wa Ngai tondũ nĩ kũhunjia ndĩrahunjia. Nĩ ndĩciririe ũhoro ũcio mũno na ndona ciĩko nĩcio ikahe muoyo wa tene na tene. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wega tũkorwo na ciĩko njega ciumanĩte thutha na mĩario ĩrĩa tũraria. Twĩciragia atĩa ũhoro wa kĩgongona? Twĩciragia atĩa ũhoro wa gũtũngana o mũthenya mũndũ na ũrĩa ũngĩ? Wĩ kũraihu na niĩ ndĩ kũraihu, tũkagomana nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Thamiri yaku ĩkwĩraga ũũ nĩ atĩa? Ndũkareke ũndũ ũyũ ũtuĩke mũtugo, kana tũhana ta tũngĩmenyera Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ,
andũ arĩa mamenyeraga Ngai nĩ ndũrĩ kana nĩo maragia ũrĩa mekwenda, na ndũngĩmoria tondũ o mũndũ arĩ understanding capacity yake. Tarĩu he mũndũ njĩrire Jetha-inĩ, wakorwo rũgama na magũrũ maku, wakorwo wewe wa kĩama gĩkĩ, tiga kuga tũrĩ, tiga kũhũthĩra plural atĩ ithuĩ tũrĩ a kĩama gĩkĩ. Na hũthĩrire ciama nyingĩ iria ikĩrĩ kuo bũrũri-inĩ na iria irahoya kura. Wakorwo wewe wa kĩama gĩkĩ, tiga kuga niĩ na andũ akwa tũrĩ a kĩama gĩkĩ, uga niĩ rĩ ndĩ wa kĩama gĩkĩ, niĩ rĩ ndĩ wa kĩama kĩna, niĩ ndĩ wa kĩama kĩna. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ kũrĩ na ũira igũrũ rĩrenda gũkũrutĩra, no rĩu ningĩ nĩ tuonekana ũhoro-inĩ wa ũtui wa macira. Na tũtingĩhota gũtuĩra kĩrĩndĩ cira ithuĩ twĩrĩte atĩ nĩ tũkahonoka cira wa Ngai. Tũtikahonoka cira wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga gatatũ. Na rĩrĩ, we mũndũ ũyũ wendaga gũcirithia arĩa eki maũndũ ta macio na nĩ ũmekaga, we mũndũ wendaga gũcirithĩria andũ waganu na wĩ mwaganu, we mũndũ wendaga gũcirithĩria andũ ũragani na wĩ mũragani, we mũndũ wendaga gũcirithĩria andũ ũici na wĩ mũici. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩ ũmekaga, o nawe rĩ githĩ ũgwĩciria atĩ we nĩ ũkahonoka cira wa Ngai? We ũikarĩire gĩtĩ kĩa Ngai rĩ gĩa gũtua cira rĩ, anga ũreciria cira wa Ngai nĩ ũkaũhĩtũka? Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Cira wa Ngai ndũkaũhĩtũka, cira wa Ngai ndikaũhĩtũka. No nginya ngorwo ngĩra andũ matikaiye ndĩraiya, ngĩra andũ matigio maramari ngakorwo ndirĩ kĩmaramari, nĩgetha wega no tugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩakwa. Tareke twambe tũheo rwĩmbo nyambe njĩtie tũmaĩ tũgĩthagathaga kũingĩra kamũra-inĩ ga kana, tũheo rwĩmbo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, tũmenye tũkuma ũkombo-inĩ ũyũ atĩa ariũ na arĩ ithe witũ wa gũcungaga maĩ tũikarĩire mahiga. Ngai ta nĩ atũteithie. Tũhe rwĩmbo DJ. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga
gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mwangenia nĩ kũnyona atĩ ngĩkoma. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ona ti kũnoga ndĩ mũnogu, ona ti toro ndĩ naguo. Ariũ na ithe witũ tũhurũkĩte wega mũno. Ũmũthĩ tũhurũkĩte biũ. No kwĩ hĩndĩ Ngai aragio kamaka. Matũ-inĩ mothe. Na kwĩ hĩndĩ nderĩgĩte kũmũthomithia ngĩmwĩra rĩrĩa mũndũ arĩ ũtungata-inĩ wĩna Ngai, nĩ ũkoragwo ũtũmĩirwo araika, ona rĩngĩ nĩ gũgwĩta magwĩtaga tamba ume hani, ũke ngũhe ũhoro na ũke nguonie ũrĩa andũ aya matariĩ na ũrĩa mahana. Bwana asifiwe sana. Ũkaringithio iringi, thĩ no ĩtaũkwo wĩ toro, kĩrĩndĩ no gĩtaũkwo wĩ toro. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, ndirĩ mũhũnu, ndirĩ mũnogu, no iringi ndwagaga kũringithio. Ariũ na ithe witũ, ũkaigua ona nĩ woyagwo, tondũ Ngai ũrĩa tũtungataga e muoyo. Na ndĩ mũnogu niĩ ndingĩingĩra programu-inĩ. Mũgambo wa Ngai ndũkaga na njĩra hũthũ rĩngĩ ũrĩa andũ meciragia, nĩ ũkaga na njĩra nditũ. Na no wega tondũ tũrĩ kĩgongona-inĩ. Ngwendaga kwaria hanini ũhoro wa kĩgongona, na nĩkĩo ndoiga twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kĩgongona, na ngĩkorwo ndakĩreherwo tũmaĩ. No njũrie kĩũria atĩrĩ ta gĩkĩ ũũ: nĩgetha uge nĩ wahonoka-rĩ, na nĩgetha umbũre uge Jesũ nĩ Mwathani-rĩ, na nĩgetha ũkinye level-inĩ ya kũrũgama kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ ũhunjĩrie andũ-rĩ, na wĩre andũ Jesũ nĩ aroka-rĩ, wohoretwo kĩna kĩ thĩinĩ waku? Kĩgongona nĩ kĩrĩkũ kĩrakũrũĩrĩra thĩinĩ waku? Ũthamaki nĩ ũrĩkũ ũrathana thĩinĩ waku? Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Petro onirio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama, na akĩrwo nĩ Ngai ũkĩra ũthĩnje ũrĩe na ũnyue. Akiuga niĩ ndirĩ ndarĩa, ndirĩ ndanyua kĩndũ gĩthahu. Ariũ na ithe witũ, akĩrwo nĩ Ngai kĩrĩa nyamũrĩte nĩ nyamũrĩte. Ambĩrĩirie kũrutĩra Ngai ũira, niĩ ndirĩ ndarĩa, ndirĩ ndethahia. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ na ũrĩa kanitha wa Ngai ũracukĩrwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũrĩa kanitha wa Ngai ũrorotwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ mwetereirwo na nĩ njetereirwo nginyanĩrie ithimi, tondũ thĩinĩ wanyu ndũmĩrĩri ya Ngai, moko manyu igũrũ nĩ rĩgwaka thibitarĩ. No wage kuona ũrĩa ndĩrona, ona no wage gũtaũkwo ũrĩa ndĩrataũkwo. No nĩ kũrĩ andũ mekũgĩa na hinya mũingĩ mũno nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa me thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ wa matũ mao kũigua na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na kuohorwo
maundu maria manacokia andu na thutha. Guonaga hinya munene na hinya muingi muno ukirekererio thiini wa moko-ini maya maitu. Na moitu no kwirorera na kurigwo uu ni atia. Bwana asifiwe sana. Ni kwinyitaniria uu ni atia. Ni kuri andu mekuria moko-ini maku na mekunyua moko-ini maku. Ni kuri andu mekuhonera moko-ini maku. Ni kuri andu mekuiguira mugambo wa Ngai rurimi-ini rwaku na mataukwo ni Ngai. No kuri ciama iria Ngai ekurekereria ciuke moko-ini maitu. Na ithuĩ nĩ tũrabatara kwaga gũtua cira, na nĩkĩo tũrathoma kiugo gĩkĩ. Nĩ tũrabatara kwaga kuorota, tondũ Ngai nĩ araria na njĩra nene mũno. Ngai nĩ araria na njĩra nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiũĩ kiria Ngai arenda gukwihokera. Na maundu mangi ndirakwira ndirageria kumathengera niyo na nie. Ugathikiriria ukaigua matu mothe ukarora maundu ukona. Bwana asifiwe sana. Kwa hindi imwe ndirikanaga twacereirwo ni araika aingi muno thiini wa kigongona-ini kia Njatha-ini. Na andu matiataukirwo na ti maitho mothe mamonire. Mationirwo ni maitho makirite manana. Ati ndikureka nyono ni maitho mothe. No inyuĩ ndie muhitha ndundu. No kanitha ũgĩcenjia gũkĩhana ta gwatuka, gũkĩhana ta kwagĩa heho kuma riũa, gũkĩhana ta kwagĩa matu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩka ũrĩa endaga gwĩka. Kiugo gĩkĩ ti kĩhũthũ, gĩkĩ ũrona tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma. Na nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. No ngĩona Ngai akĩ-insist ũndũ ũmwe, kana akĩrutana laini-inĩ ĩmwe, ũkamenya bado andũ aya ti akumuthĩku. Nĩ tũtigarĩtie ariũ na aarĩ ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩ tũhonokete na tũkohorwo, no ũtui-inĩ wa cira, ũiganĩrĩri-inĩ wa igenyo, tũtirĩ tũrohoko. Bwana asifiwe sana. Ũtui-inĩ wa cira, ũhoro-inĩ wa marakara, nĩ ũrabatara kuma thĩinĩ waguo. Na kĩgongona kĩrĩa kĩratũma andũ moime mehia-inĩ na moime maũndũ-inĩ maya nĩ kĩrĩa gĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Mwathani arogocwo mũno. Tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ga gatatũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, we mũndũ ũyũ wendaga gũcirithia arĩa eki maũndũ ta macio, na nĩ ũmekaga o nawe rĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ũgwĩciria atĩ we nĩ ũkahonoka cira wa Ngai? Anga ũgwĩciria we nĩ ũkũhonoka cira wa Ngai?
ndũngĩhonoka cira wa Ngai. Ona ingĩhunjia andũ matige mehia na ndĩ mehia-inĩ, ndikũhonoka cira wa Ngai. Atĩ tondũ ndĩrahunjia Ngai witũ nĩ mũtheru, Ngai witũ nĩ mũthingu, na ndatariĩ ta ithuĩ. Ngai witũ ndatariĩ ta niĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga kana. Kana rĩrĩ, ũtugi wake mũnene ũũ rĩ, gwata gĩeterero gĩake ona ũkirĩrĩria wake rĩ, nĩ gũciagĩra ũciagĩire bata. Ũgakĩaga kũmenya atĩ ũtugi wa Ngai nĩguo wa gũkũgucĩrĩria wĩrire. Mwathani arogocwo. Nĩ kwagĩra twagĩire wĩra wa Ngai bata. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke ngũcokerera kamũra-inĩ ga kana, na nĩ njũĩ nĩ ũkũnyita wega. Kana rĩrĩ, ũtugi wake mũnene ũũ rĩ, tũrathoma thĩinĩ wa Aroma 2 kamũra-inĩ ka 4. Kana rĩrĩ, ũtugi wake mũnene ũũ rĩ, gwata gĩeterero ona ũkirĩrĩria, gwata gweterero gĩake ona ũkirĩrĩria wake rĩ, nĩ gũciagĩra ũciagĩire bata. Ũgakĩaga kũmenya atĩ ũtugi wa Ngai nĩguo wa gũkũgucĩrĩria wĩrire. Nĩ ũyũ ũtugi wa Ngai nĩguo wa gũkũgucĩrĩria wĩrire. Nĩ ũyũ ũtugi wa Ngai nĩguo wa gũtũgucĩrĩria ũrĩa tũrahunjia tũkorwo nĩguo tũreka. Ngai nĩ andeithie nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 5. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, tondũ wa ũrĩa ngoro yaku yũmĩte na ĩkarega kwĩrira, nĩ marakara wĩigagĩra, na gũgakinyĩrĩra mũthenya ũrĩa wa marakara, o ũcio kĩhoto kĩa matuĩro ma Ngai gĩkaguũranĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngoro citũ nĩ nyũmũ, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ tũrahunjia o tũkĩmenanaga, tũrahunjia o tũkĩorotanaga, tũrahunjia o tũgĩtuanagĩra cira, toguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Tũrahunjia o tũkĩnyararanaga na tũkoiga niĩ ng'ania nĩ ekũnjĩtĩkia. No ũguo tiguo Ngai witũ arenda. Ngai arenda wororoie ngoro yaku. Ngai arenda ũgĩe na mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa ũtũũro waku, ũhoro wĩgiĩ kiugo gĩkĩ kĩa Mwathani. Ngai nĩ arenda ũgĩe na mwĩhoko mũnene. Ngai nĩ arenda ũtige kũũmia ngoro yaku, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ aingĩ nĩ momĩtie ngoro piũ, no marĩ ũhonokio-inĩ. Rĩu mũgũgĩkwo atĩa? Andũ aingĩ nĩ tũmĩtie ngoro piũ, no tũrĩ ũhonokio-inĩ. Kwanja ũhonokio ũnenehaga rĩrĩa wĩ mũingĩ-inĩ kanitha-inĩ ũkĩina kwaya, wĩ ngwatanĩro-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhonokio ũnenehaga mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũthamaki wa Ngai ũrekagĩrĩrio mũno. No rĩrĩa wĩ wiki, ũkoragwo ũmĩtie ngoro ta ihiga rĩa nyaigĩ. Rĩrĩa ũtaroneka harĩ ũrĩ, ũkoragwo ũmĩtie ngoro ta ihiga rĩa nyaigĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ arohotanĩra na akũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, tondũ wa ũrĩa ngoro yaku yũmĩte na ĩkarega kwĩrira, nĩ ũroneka
ati ni turoneka ati ni kuria turaria mwathani na miromo no ngoro citu iri kuraya muno muno no horo wa Ngai. Ngoro citu iri kuraya muno no horo wa Ngai, ni kuria turaria mwathani na miromo. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku ni yagite kwirira ati menya ni marakara weigagira. Na weigira marakara maya ni marakara weigagira ati na gugakinyirira muthenya uria wa marakara maria manene ma Ngai o ucio kihoto kia matwiro ma Ngai gikaguranirio. Ndikana wanyita hau. Ni kuri ntumaudu tuingi muno racukirwo na ni utoi na ni ratumenya. Ni kuri na tumawathe tuingi muno racukirwo ageni macukagirwo tuine wa cira utuaniri-ini wa cira. Wiyo gaikarira giti kio uri uhoti no uri hinya. Tathikiriria uigue kamuraini ga gatandatu ati owe ugathukira mundu o mundu kuringana na maundu maria aneka. Ati owe ugathukira mundu o mundu kuringana na maundu maria waneka. Ni kuri maingi muno wikaga toi na tuonaga, no ni kuri maria wikaga wi wiki no ugathukirwo. Maya nimo muini wa rwimbo-ini ria kiuga ndeiraga ni tunini ati ta tutu ndoragia na riu ni tuo tutu twanjerekeria mwaki-ini. Ngai witu ni atuteithie na atuhotanire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ni guthukirwo kauru kau gaku, ni guthukirwo waganu ucio waku, utwirwo cira kuringana na maundu maria twaneka. Tutwirwo cira ndiriho kuringana na maundu maria twaneka. Ngai ni thengiu ni tondu wa ugurio waku. Ngai ni thengiu ni tondu wa hinya waku. Ngai ni thengiu ni tondu wa wihokeku waku, tondu cira ni ugutua. Tathikiriria ugue kamuraini ka mugwanja. Ndathoma hiuhiti uguo nigetha unyite ati aria marongoragia uhoro wa kuheo riri. Tathikiriria na gitio na muturire uria utari wa kufutha ni gutura mekaga wega matekunogari. Andu acio makaheo muoyo utagathira. Bwana asifiwe sana. Aria marongoragia uhoro wa kuheo riri na gitio na muturire uria utari wa kufutha. Tondu ni kuri andu mekaga maundu ma kufutha, maundu ma guthira. Ni kuri andu mendaga riri wa kufutha. Ni kuri andu mendaga ngumo ya kufutha. Na ni umiui na ngoro yaku na meciria maku. Ni kuri andu mena ihunjio cia kufutha itari na riri na uhotani wa Ngai. Ni kuri andu mari ngwataniro-ini cia kufutha. Ngwataniro icio wi thiini wacio ni cia guthira, ni cia kufutha. Bwana asifiwe sana. Ngai ni andeithie na aguteithie. Andu aria marongoragia uhoro wa kuheo riri na gitio na muturire utari wa kufutha ni gutura mekaga wega
matekunoga ri andu acio makaheo muoyo utagathira. Ndukanoge ni gwika wega utari wa kubutha. Ndukanoge ni kumathia riri utari wa kubutha. Tondu riri uria andu menaguo ni wa kubutha, ariu na areithe witu. Ona thinjiri riri uria ndinaguo ni wa kubutha. Ndiri na riri uria utari wa kubutha. Kwaya gukorwo riri wakwa ni wahoni iria ndinayo. Kwaya gukorwo riri ucio winaguo ni wa maguta maria wihakaga, ni wa kubutha. No ni kuri na riri wa Ngai utari wa kubutha, na niguo gatuma tuture tukenaga tene na tene twakinya kuria matuini. Bwana asifiwe sana. Andu aingi ngumu iria turi nayo ni ya kubutha. Ngai ni anjiguirire tha. Ngumu iria ndi nayo ni ya kubutha. No ni nguhoya Ngai uyu wa iguru ndakareke no ngumu etuike ya kubutha. Reke korwo ni ya kumugocithia na kumutiithia. Kwaya gukorwo tongo ucio winaguo ni wa kubutha, ti wa kugocithia Ngai. No ni kuri andu mena tongo utari wa kubutha, tondu ni mekaga kuringana na uria mathitwo ni Ngai. Ndiĩ kana ni wataũkwo riu, na ndiĩ kana ni uranyita kana ni turanirwo. Ngai witu aroguteithia, Ngai witu arondeithia. Maundu maria wathikagira mari na riri utari wa kubutha, macio nimo magatuma tuture tukenaga tene na tene. Maundu maria njathikagira mari na riri utari wa kubutha nimo magatuma nduranie na Jesu miaka itari muthia. Ni waigua we? Ngai ni andeithie na guteithie. Ngai ni andeithie na guteithie. Bwana asifiwe sana. No aria aremi kamaraini ga kanana, no aria aremi aria matathikagira uhoro wa ma, tiga o gwathikira uhoro uria utari wa uthingu ri, acio makagwirwo ni marakara ona mathuguta. Acio makagwirwo ni marakara ona mathuguta. Ni uranyita uria ibuku riri Aroma 2 riratwira. Tereke gucokerera ringi kamuraini ga kanana. No aria aremi aria matathikagira uhoro wa ma. We ni wathikagira uhoro wa ma? Tiga o gwathikagira uhoro uria utari wa uthingu ri, acio makagwirwo ni marakara, haleluya, ona mathuguta. Ngai witu ni atuiguirire tha. Tutigatuike aremi na tutigatuike andu akwaga gwathikira uhoro uria wa ma, tondu kwina uhoro uria wa ma. No uhoro uria wa ma ni mukunike. No kunikitwo gakunikwo nginya ni miri ino itu. Miri ino itu ndirenda uhoro uria wa ma. Miri ino itu wamira ni hekalu ya Ngai, Ngai ndabataritio ni umaraya no tharia. Irenda gutharia na irugame kigongona-ini. Turenda kwihia na guita thakame na turutire andu a Ngai magongona. Ngai ni atuiguirire tha.
turenda gutunyana nyumba cia ndigwa na tuhunjie na kwanja twite altar call na hoke mundu akwira nie ri ndirari mutunyani wa thimu na we tunyanaga nyumba we tunyanite migunda na niwe muhoyaneri Ngai tuigwirire tha uhoro uria wiho ni muritu ni kuhuthia ndirageria kuhuthia nigetha unyite. Bwana asifiwe sana. Na ringi ona kugerera ruo-ini ukigeria kuiguithia mundu nigetha anyite na atauko. Terekei tutige kuoyaga undu uyu tari umutugo. Uyu ni kanitha uria Ngai ahaririirie na ni nginya wirwo maundu maria meho na maria me mama nigetha uikare ta kanitha wa Yesu Kristo, uikare wi kanitha wa Yesu Kristo. Tondu mwene kanitha uyu ni aragira kanitha na twakorwo twina tumeni tutu twa ruitho, tutu twa uiru, twa uici, twa kuhenania, tutigaikara gikeno-ini gia ithe witu. Teke gucokerera kamuna-ini ga kanana ka mugwanjai nyitithanie na ga kanana. Aria marongoragia uhoro wa kuheo riri na gitio na muturire uria utari wa kubutha ni gutura mekaga wega matekunogari, andu acio makaheo muoyo utagathira. Andu umuthi uyu ni maranoga ni gwika wega, ni maranoga ni gwika wega. Tari we ni uranoga ni gwika wega. Bwana asifiwe sana. He hindi imwe twareheirwo mundu guku mucii ari mutumia nari na nda ya mieri 5. Twambiriirie kuhiuhiria ndeo na mutumia wakwa ya mieri 5 nena muthuri no matiri atia kana atia ndakuhe uhoro uria wiho. Athi thibitari kuheo mwana ri to nginya nyumba gitiribu kiu no ithuĩ twarihaga ri ni ni ndaũrĩirwo thimo nginya ni ndagĩtarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngirwo ni kwagĩo mwana nagĩrĩire thibitari imwe ya ICC gũkũ cia ma sisters. Bwana asifiwe sana. Ndirakuhe uhoro wa uira wiho wi muoyo na tikwigutha githuri tugikiriha mbiro wethe taxi ya kuinukia mutumia. Ona muthuri ramaka arakwira ihi etha taxi unyinukiria mutumia we ndukamake ugetha taxi ukamuinukiria mutumia. Ni akinya arari aki gutire mwaki gutire ki tugigika shopping. Ona ni ndamitwarire ngirare bare ndirechorekethi na tugika shopping yari nene muno. Indo ciothe iria ibataranagia ni bare ndirecho wa muaire nginya cia mutumia akigia mwana na indo cia mwana nginya akinyie mieri 10. Bwana asifiwe sana. Mwana akinyia mieri 3 twiciritie ni twahumuka ri Oxonias magĩũka. Marenda kũmũingata nyũmba ĩyo na nĩ makuire indo. Akĩnjĩra tondũ thĩna ũyũ nĩ ũingĩhire mũno rĩ
ha ndina macini yakwa ndagurite riria ndirari na hinya ya home theater na ni worth 120,000 gwenda ukio mioe nigetha itwike ta igongona ndaruta Ngai anjohore undu-ini uyu ucokio oho uke woe deep freeze eno itwike ta igongona. Bwana asifiwe sana. Tukirana na mutumia wakwa wona tuoya indo ici ri na ni kundu gwi ciana ri ciana icio ni ikunyarara Ngai na nie ri for now ndibatarite deep freezer, ndibatarite home theater. Agitwira kanitha kuria turathia marokire ndameta kuruta igongona tutanoka kwanyu ri marokire marakua sofa set, marakua nginya carpet. Mutungatiri bishop agitumana akiwa toni we rakienda kuhanda ri makuirwo magikuirwo nginya gitanda. Tukimera indo ici ni twaciamukira tondu mwaciruta na thina na mwaciruta mwemeigwe-ini no ngimwira oni ndina hinya na wathani ta muthinjiri Ngai kuoya na gugucokeria na igongona ritikirike. Tukiamukira deep freezer iria nene, tukiamukira home theater na macini ingi ya cinema etagwo atia ihoyananagia thinema. Ngimwira ni ndaciamukira ciothe indo ici tondu wanengera na ngatho na waruta riri igongona no ni tondu wa twana tutu twaku twa tuiritu na twana tutu twaku twa tuhi. Ni gucokia indo ici nyumba-ini yo ino hani ona ni kuhanda ndahanda indo ici akijuria ate na igongona rino rigwitikirika kweli tondu riri bishop ucio ngikuria ndirathomaga ri okire gikua nginya carpet na nyenje na firiji. Ngimwira utungata uyu nduhananaga ni uri ruo tigano ya DVD ni hari ingi iho on projector. Yes Kimani, projector niyo gwethaga projector nene muno na ni njiraga ino ri ni njegai ya kuonia ciana cia Sunday school thinema na indo ciayo ciothe. Ngimwira ni thengio ni ndacioya ici moko-ini makwa no riri ndakuwa indo ici ri ciana ici ri tondu ciirirwo ndi mutungatiri na mutumia wakwa na mutungatiri na twari kuo kindu thaa ithatu cia utuku ni igatia Ngai. Ithui ni tukwenda ni twamukira no ni twahanda thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Mutumia ucio tucoka tukimwira ni tondu indo ni iragiuka gwitaho tutikwenda itaho biro ni tukuriha ya nyumba na yari iguru ndiari ciringi 2 ni yakinyita kuhio 200 me kindu na tukiriha. Bwana asifiwe sana. Ihinda riria twikarire na mundu ucio eweru-ini na Ngai ni amuneanite kuri ithui ni twikarire nake mwaka na mieri iyo ina na haria Ngai okire akimurathimira tukiurano na tukiurano. Bwana asifiwe sana. Nitratongania nake muthenya mwa mithenya ha highway akinyona ni ndiamuonete niiri ndi thutha wa ngari nyumite ngari thutha ngiuga atiriri ino nake urathia kihingicaga bara ndareke hituke
niĩ ngĩthi ndathi kũhĩtũka rĩ akahingĩrĩria ngĩambĩrĩria kũnegenia aciari tondũ nĩ ndonete atĩrĩrĩ gĩko kĩu ti kĩa mũndũ mũgima ndĩramũhe ũhoro ũcio tarĩ warĩ na nĩ kiumia gĩkĩ ndĩrona ũhoro ũcio rĩ ti wa mũndũ mũgima ndathi kũhĩtũka rĩ akahingĩrĩria ndathi kũhĩtũka rĩ akahingĩrĩria ndathi kũhĩtũka rĩ akahingĩrĩria ndoiga rĩu kengĩkire kenjeterere athiĩ ndambĩrĩria kuga atĩ rĩu ciana rĩ aciari maneaga ngari ciana ici ineagwo ngari nĩkĩ rĩu tarora ũrĩa gegire bara na ti kwegega aretha handũ hega harĩa arĩrũgama tondũ ndirĩ thimũ ciake ndarĩ thimũ ciakwa githĩ kũhĩtũka harĩa bara ĩrathondekeirwo rĩ arakĩrania ngari rĩu nĩ ndakuona atĩ mwana ũcio wĩna ngari icio no ngari ĩyo no kũrora rĩ ndĩrona nĩ mũndũ fulani nĩ mũndũ njũĩ aranjĩra ndagũthaitha rũgama ndĩrakĩrũgama ndamũria nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wĩna ũrũme ũguo wa gũtinda akĩhingĩrĩria ngari ingĩhĩtũka no aranjĩra Ngai nĩ okire na nyũmba ĩrĩa ahingagĩrwo mwene acokirie agĩkinyĩrwo nĩ ihinda rĩa kwenda kũmĩendia Ngai agĩkorwo nĩ ahingũrĩire mũndũ ũyũ njĩra akĩmĩgũra akĩnjĩra gwakwa nĩ rĩrĩ nĩwona kũrĩa ndakomborete o kũu plot ĩyo no niĩ ndagũrire na yarĩ nyũmba njake wega mũno ya unit 3 bed rĩu aranjĩra gokiumia gĩkĩ ndĩrera Ngai nĩ thengio tondũ na ndinaigua ruo na ndinaigua thĩna kũigua nĩ arahota kũgũra plot ya milioni 100 kũigua nĩ arahota kũgũra plot ya milioni 200 no ira maĩ ma kũnyua nĩ ithuĩ tũramũheaga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũkera Ngai nĩ thengio atĩ nĩ itarokĩra rũcinĩ ndorete kwang'ania gũtwara mũtu nĩ ahotire kwĩgũrĩra mũtu Ngai etagwo Ngai no tũhote ariũ na ithe witũ tondũ mũthuri ũcio ararĩkia aranjũria atĩrĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ nĩ depression ndarĩ nayo kana nĩ thĩna ũgakĩra atĩ ndĩrakũhũrĩra thimũ ngakwĩra mũtumia nĩ aheo rũtha thibitarĩ ũkomũgĩre na by the way ndugeci atĩ nĩ mũndũ tũreretwo hamwe ndugeci atĩ nĩ mũndũ tuoĩ mĩaka mĩingĩ atũkorete kanitha-inĩ ũkawa ngware Bwana asifiwe sana ndugeci atĩ nĩ mũndũ tuoĩ mĩaka mĩingĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai mũnene na ndarĩ wĩra atangĩruta na ndarabatara gwĩta committee atĩ nĩgetha oke akwambararie na akũrute thĩna-inĩ ũcio aranjĩrire ingĩrwo njethe korwo thaici icigo iria arahũthĩra korwo thaici nĩ matu-inĩ tũrathiĩ njĩrwo nĩ angĩwenda mambĩrĩre ingiuga mwambĩrĩre na Reverend mũingĩre muone muoyo tondũ mũtianogire mũtiakuire ngoro na mũtiairirio ngoro nĩ niĩ Bwana asifiwe sana mũtianogire ahũraga thimũ akanjĩra tokenire nĩ yathima na kana nĩ wakĩmenya gaka gaku no kanini ũkakĩmwĩra kĩmũhe namba thimũ ĩgakorwo na nyamũ ici ciĩtagwo fuliza ici ikombagĩra andũ mbeca akwĩra ĩhĩ reke thiĩ harĩa ũtũmĩre mũndũ ũcio angũrĩre token tondũ yakwa nĩ kũrengwo
ukarora kana mundu ucio ni Ngai, ukera Ngai ni thengio, no kera Ngai ni wega. Kiugo ni ati mutianogire, mutiairire ngoro nĩ niĩ, na mutiathinĩkanirie. Kwĩ hĩndĩ anjĩrire rĩu rĩ nĩ ndetwo taũni na ndahithaga harĩa ngwendaga gũthiĩ rĩ, ndathiĩ na matatũ wĩra ũrĩa ngwĩtagĩrwo rĩ, ndieheka gĩtĩo, ngomborera Uber. Ngĩmũkomborera Uber. Nathiĩ nĩoirwo nĩ kambuni ĩyo, akĩnjĩra ndathiĩ kũringana na gĩthomo gĩakwa na mũndũ ũrĩa mareterera, ũira wa ma ndathiĩ atĩ ndoima bodaboda-inĩ ũguo ndigacererwo na matatũ, ndikuona wĩra ũcio nĩ ũkũra. Ngĩmũria atĩ niĩ ngwenda gũngomborera Uber, thiĩ ĩnjige harĩa ndĩrabatarania, nĩ ngũcoka magũrũ. Na kũrĩa aracoka magũrũ rĩ, no akinyire rũciũ, ngĩmũkomborera Uber. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ũyũ tarĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ? Na wathiĩ kũrega Ngai agakwĩra nĩ niĩ njathanĩte. Wathiĩ kũria ciũria ũkerwo wandirikana rĩmwe etirie mbeca cia thitima itarĩ na mbeca thimũ-inĩ, endaga 400 kana 300, o inyuĩ mũgĩikia 500 haha. Ngĩkiuga ũguo na mbeca citiko ci ciakwa. Bwana asifiwe sana. Ndukae kũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na kinya rĩrĩa akinyire harĩa igirwo nĩ Ngai agĩteithia, agĩkĩona kaumba kega gatheru ka ndereba wa Uber ũtaranunga magũrũ. No ndereba cia Uber rĩngĩ nĩ ikoragwo itarĩ honoku mũno, Ngai aciteithie, na mwĩthambage tũmagũrũ, nĩ wega gũikara wĩ mũtheru. Akinya agĩrirwo ngĩti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩoywo na within 1 year ndũngĩtĩkia maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru. Haiya, na ndatigithagĩria ambĩrĩria kũruta wĩra wake. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 7 na ga 8. Arĩa marongoragia ũhoro wa kũheo riri na gĩtĩo na mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha nĩ gũtũra mekaga wega matekũnoga rĩ, nĩkĩo gĩatũma njũke hau, ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Andũ acio makaheo muoyo ũtagathira. Ngai ndũkananyime muoyo, tona niĩ ndikanoga nĩ gwĩka wega. Mũthuri mũgima agakwĩra ngomborera Uber, thiĩ wabici, ndarakũhitha, ndarĩ na ũndũ ngoro, thiĩ wabici ĩyo njũrie wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndũkaneke wega ũkĩnogaga, ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge nĩ kũnyitĩrĩra, ndũkanakue ngoro. Nĩguo tũrathekaga ngamũria ĩtanjĩra atĩrĩrĩ mũthee, tondũ gũtirĩ itatheko rĩu no tũhote gũtheka. Ũkĩnjĩra ngũkomborere Uber rĩ, akĩnjĩra niĩ ũndũ ũrĩa wothe ndendaga gwĩka na ngoro ĩno yakwa, ndonaga ndakwĩra nĩ ũkũ understand mũno. Na nĩma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
ari na rithe witu tutikae kunoga ni gwika wega ndukae kunoga ni gwika wega na ndukae gutua cira na ndukanae kwaria uru tondu ringi ni maragia uru uyu aranjira ndimurutire muka thibitari kareciragia ni mboco urarite nduramenyaga ni ihue nario ureciragia ni no yarite katigwa andu marumanaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndukananoge nĩ gwĩka wega haya we tareke turute wĩra ũyũ wothe nginya tukuo twa thibitarĩ nĩ Reverend Rachel Wagũri na nĩ mũndũ tũtoĩ twakuruta mwana thibitarĩ na tukĩgũrwo tukuo tũingĩ we na tũtiamũrire ndwamenyaga mũkangue na nda Bwana asifiwe sana Ngai ni Ngai Bwana asifiwe sana Tareke tucokere ringi kamuraini gaka ka mugwanja nigetha unyite wega ndukananoge ni gwika wega aria marongoragia uhoro wa kuheo riri na gitio na muturire uria utari wa kufutha ni gutura mekaga wega matekunogari hau niho ndirenda unyite matekunogari andu acio makaheo muoyo utagathira Bwana asifiwe sana ndugakue ngoro ni wega ucio ureka ndukae kunoga ni wega ucio ureka ndukae kwaria uru ni wega ucio ureka wakorwo ni werathimitwo kwanyu tiga kuona cia gitari akigu ti akigu Ngai niwe athurite kwanyu tondu ni oi wi ngoro njega ithe ndunagona kuu kwanyu ni kuri andu moiga ona kabari ng'ania witu uguo arathimitwo korwo ni ng'ania witu we tutingionaga ona ki Ngai witu ni Ngai twi thiini wa Aroma 2 na ni twi thiini wa kamuraini ga 8 tucoke tuingire kamuraini ga 9 amen no aria aremi aria matathikagira uhoro wa ma tiga o gwathikira uhoro uria utari wa uthingu ri acio makagwirwo ni marakara ona mathuguta Bwana asifiwe sana na no mucereirwo ni gwika wega undu ucio niguo uramakia Ngai witũ nĩ aritha na rĩ maandĩko twaheo hau ni Pastor Grace Norman 1 Samuel 15:22 obedience is better than sacrifice Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ũĩ mundu atumitwo kuri we Ngai ni agukonfirmagira akwira uyu mundu ni wakwa ni nie ndamutuma kuri we mikora yoka no tumenyaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na orocio woka tone turatongana na mundu ucio wiki no undu ucio rangia meciria muno ndirarigo ona nie ri ungiagorire guku matuka-inĩ ngĩetha diaper nderagwaga nĩ harĩ midi na no akimenya ndoimire diaper-inĩ ri Maxi Bwana asifiwe sana haya
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, nĩ ũhoro wa thĩna ona wĩruo rũnene ũkagwata ngoro ya mũndũ o wothe wa gũtũũra ekaga maũndũ moru, o mbere Mũyahudi na thutha wake Mũyunani. Ĩnĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ matũmagwo nĩ Ngai na makarega. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ maragĩrio kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii na magakararia. Ũngĩka atĩa mũndũ ta ũcio? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waigua maandĩko matwĩra atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, Aroma 2:9, na nĩ nditũ andũ a Ngai, na nĩ gũtũkũma ĩratũkũma, mũtigeciria nĩ gũthaithwo tũrathaithwo. Nĩ ũhoro wa thĩna ona wĩruo rũnene ũkagwata ngoro ya mũndũ o wothe wa gũtũũra ekaga maũndũ moru, o mbere Mũyahudi na thutha wake Mũyunani. Amen. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai ndeithia ndige gũtũũra njĩkaga maũndũ moru matheri. Ngai hotithia njĩkage o wega ũrĩa wathanĩtwo nĩ kiugo gĩaku. Ngai nyita guoko ngagĩa na ngoro ya gũkirĩrĩria mbere ya Mũyahudi na mbere ya Mũyunani. Ngai ndongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkae kũnoga nĩ gwĩka wega. Ndũkae gũkua ngoro kĩandĩke manyu andũ a Ngai. Kũhiũha mahiũhire mũno. Ndeheirwo maĩ mahiũ biũ, anga nĩ ndigetie mangĩ narua. Nĩ hĩndĩ marahora andũ a Ngai. Hallelujah. Andũ arĩa aremi arĩa matathĩkagĩra ũhoro wa ma, arĩa mathĩkagĩra maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu, hĩndĩ ya gũkaya yanyu nĩ ĩgũkinya. Na arĩa mathĩkagĩra maũndũ marĩa marĩ riri na magathĩkĩra maũndũ marĩa matarĩ ma kũbutha, hĩndĩ ya kĩrathimo kĩanyu nĩ ĩgũkinya. Andũ arĩa mekaga wega matekũnoga na mategwĩcokia na matekũnegena, tondũ ithuĩ tũnegenaga tũkoiga kĩandĩ kĩmũnengere tu, kĩandĩ mũteithie tu, tondũ nĩ arakĩonire. Bwana asifiwe sana. Tũtekũnegena. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Twĩkage wega tũtekũnegena na tũtegũikĩria andũ moko. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. No ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Na nĩ tũrarĩrio mũno ũhoro wa kũririkanio kũrũgama wega na kũgĩa na hitho na ũgĩ na ũgĩ wa Ngai, ũgĩ ũrĩa wa ma, tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie. Ngai araria na mũgambo mũnene, nĩ kũrĩ na wĩra araruta moko-inĩ maya maitũ, no nĩ manyitĩte, kũrĩ indo manyitĩte.
we maku to gukorwo manyitite rumena we maku to gukorwo manyitite mbeca ici ni cia gwika undu muna ndingiamba gwika undu muna itekite undu muna ni kuri manyitite mehia na mawaganu. Ngai ni atuteithie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu atuhotanire. Ndika ni turanyitanira. Na nikio ndimwiraga tugatongoragio ni Roho Mutheru wa Ngai nigetha kuria turathie kuma njari agatugotha agatucokia. Kamuraini ga 10 Mandiko maroiga atiriri thiini wa Aroma 2:10 no riri mundu o wothe wa gutura ekaga maundu mega akaheo riri. Ugai amen nene watura wikaga wega ukaheo riri na gitio. Amen, haleluya. Ona thayu obere kuheo Muyahudi na thutha Muyunani. Kamuraini ga 11 ni gukorwo Ngai ndatiagira andu mauthi. Ni gukorwo Ngai ndatiagira andu mauthi. Bwana asifiwe sana. Ngai angikorwo ndatiagira andu mauthi ndukeire na ndukae kwinyarara, ndukae kwihuthia, ndukae kwimena ati ugenie ri kiheo gya kuhonania ri ni kiang'ania, kiheo gya kuhunjia ri kiu ni kiang'ania, kiheo kiurutani ri Bwana asifiwe sana nikia mundu fulani. Ngai ndatiagira andu mauthi niguo kiugo giake giatwira. Ngai ndaragutira mauthi uguo tarie noguo hana noguo ukwerekerio iheo na noguo gwikirio iheo moko-ini maku cia gutungata Ngai. Uguo hana noguo tarie noguo wititwo hana. Ndukae kwira na ndukae kwinyarara. Aingi menyararaga na makemena na makeira ni undu wa maundu maria mekanagia. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwira na ndukae kwinyarara na ndukae kwimena. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ndatiagira andu mauthi. Ngai witu niwe arenda we. Andu aingi mambagia kurora kana nginya mena nguo cia magarurira mere. Ngai riu ni ndigithia kuhunjio muthenya na ndina nguo 2 tu. We na ndukire mutongu gukira Isiraeli. Isiraeli mari na nguo iyo na mathiurukire miaka 40. Riu ukarigwo atiriri tondu kwi hindi makire ciana ri na miaka 40 ino menya ni muthuri tawe ri ni mutumia tawe ri nguo icio kaciakuragira mwiri na tiitia vendire. Uyu niwe Ngai. Uguo ri niguo Ngai arakubatara. Riu ri ni kugithi kuga ati na ni ndondoiraga kawariganirwo ni Musa. Ndutige guoya. Ndwitikie Ngai utigane na thina muro na moro ithe witu. Witikie kwina hinya wa utorania. Bwana asifiwe sana. Katari ugekira gacaci ta gaka miaka 2 andu makonaga rucio geka green hendu ingi geka blue hendu ingi tondu ni Ngai.
ona itiatarukire tigo guo ona itiaregethukire niwona ule satithiraga kara haha kuregethuke karagethuka ona tigania George Kiaria maroimire na idea ati ona ciathira kara nitukugarura ndiuka nimuiguite kamugambo kau kwanyu kohana ate gutire na urue no tuyumiriirio na ciathira kara ri nitukugarura mundu wa thĩ nĩethagira maundu maingi kana tiguo Peter Kimani ciathira kara nitukugarura citiaregethukaga nginya haha na nĩ haha niho nguo yambaga guthira na haha uguo ni undu wa cumbi wa thigino. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai uria turaria horo wake. Ngai nĩ Ngai urenda gukuhuthira we. Ngai nĩ arenda kuhuthira nie. Bwana asifiwe sana. Ngai ucio watwaranaga na Isiraeli magakurania na nguo cie mwiri. Ninyo na wana ta methambaga akanika hau athi gwikira agakora ni kanena hiria agacokia mwiri. Na menye ndo cio mari na hinya to ni makiriaga nginya mana. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩira kana kwĩnyarara. Ona ni Ngai ndeithia ndikae kwĩira na ndikae kwĩnyarara. Oguo ndarie noguo ngugutungata. Na ndue matua mega na marumu makurugama kiugo-ini kia Ngai. Ni tumai ni twahora hora riu ni twega. Ni pro wajikira mai matheruku. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Lekei ndimwire ndukae kwĩnyarara, ndukae kwĩira na ndukae kwĩmena. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukae kwĩira. We ũiguĩte ũhoro ũyũ na matũ maku menya gĩtũmi kĩa ũigue. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ mũno. Nĩ ndĩrĩmwĩra gĩtũmi kĩa nguo icio. Tigai gũtangĩka. Ai. Bwana asifiwe sana. Oni murona haha no ndimwira gitumi kia nguo icio. Iguru rikirekagiriria ugi no menyo no tauku. Okay. Inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai. Tondũ no mũrageria gwĩciria hapa na pale. No Ngai witũ nĩ amwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩenyu. No thome thĩinĩ wa Aroma 2. Nginya hau twakinyia kamũra-inĩ ga 11. Ũthiĩ na mbere ũtigĩre nĩ warĩkia. Nĩ yaku. Ndũkwĩaga haha. To nĩ wega gũthikĩrĩria ũrĩa Roho arera kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene na nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũratuorotera na ũndũ ũrĩa ũratũcukĩra. Ndeithia gũcenjia na kũgarũrũka na ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku. Ũteithia athuri aya gũcenjia na kũgarũrũka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩgetha tũgũtĩithie nawe ũgatũtĩithia twakinya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
ndaria kirathimo iguru ria atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi. Turirikane no tuhotanire. Ungikorwo wi hau na no wende kuhonoka, unengerane muturire waku kuri Mwathani, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo na ta uria uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ ngumbũra mehia na mawaganu makwa, nyumbũre Jesu ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũndũrie wega-inĩ waku. Ndathaithanĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Jehova Ngai marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha matungate maũndũ-inĩ mothe na meke maũndũ mega ma ũtugi. Nakĩo kiugo gĩaku kĩmatongorie nĩgetha tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Ũngĩenda kũruta sadaka yaku, namba cia thimũ ciĩ hau 0721 237 982, 0722 470 544, 0720 44 34 64. Icio namba ciothe nĩ citũ. Na nĩ tũrĩ na namba ĩngĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ kwandĩkwo ĩnene na nĩ ndĩroneka wega 41981. Iyo nĩ paybill number, na nĩ tũkenaga na nĩ tuonaga arĩ othe mahũthagĩra paybill number. Ngai amũrathime tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ tondũ nĩ njega, nĩ tũhũthagĩria maũndũ. Ona arĩa mahũthagĩra thimũ, Ngai amũrathime na mwĩke wega, indo icio nĩ itũkinyagĩrĩra. Arĩa mũhũthagĩra account number ya kanitha, Jesu mũrũ wa Ngai amũikarie na amũmenyerere. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa mahũthagĩra paybill number ya kanitha, Ngai amũrathime. Nĩ tũmwendete mũno, nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ. Na kanitha ũyũ nĩ kanitha wa Ngai, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na no nyende wĩra ũrĩa tũraruta niĩ hamwe nawe ndũgatuĩke wa tũhũ. Ndũgatuĩke wa tũhũ wĩra ũyũ. Ũteithie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndũkae kũnoga nginya nĩ gwĩka wega. Ndũkae kũnoga, ndũkae kũirio ngoro nĩ gũtuga andũ, ndũkae kũirio ngoro nĩ gũtungata Ngai, na ndũgatuĩke mũndũ wa gũtua cira. Tũrathiĩ tũgĩtikagĩrwo kaũndũ karĩa harĩa hatigarĩrĩire, na tũkaheo kiugo. Waigua tũkĩaria kiugo gĩkĩ ũkamenya hau twĩna gatithio, hau twĩna gatithio, hau twĩna gatithio, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arenda tũtuĩke complete. Nĩ mwaruta sadaka? Thiĩ, ndinona ta mwaruta. Nĩ mwacererwo kana mũrenda atĩa? Na nĩguo ndamũhe namba na hinya. Nĩguo rutai sadaka andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoge nĩ kũruta sadaka, na waigua? Na ndũkanoge nĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Ndũkanoge nĩ kũruta sacrifice. Ndũkanoge nĩ gwatũra indo ciaku na gatagatĩ uga ici nĩ cia gũtungata Ngai. Ndũkanoge. Kwĩna ũrĩa igũrũ rĩthagathaĩte igũrũ rĩaku. Ndũkanoge nĩ gũtinia indo ciaku ũguo uge ici ndatwara nyũmba-inĩ ya Ngai gatungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene. Ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndũkae kũriganĩrwo mũthenya wa kiumia nĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangarĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa Gĩthũrai 44 hema-inĩ ya Gĩtũngano. Na no tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe kwahotekeka
kanitha-inĩ ũrĩa Ngai ekũnjĩtĩkĩria ngathiĩ kuma thaa 4 nginya hihi thaa 7 thaa 8, na Sunday hwaĩ-inĩ rĩ ndũkĩririkane twĩ haha tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani witũ ũrĩa Ngai atũhete. Sunday hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa iria thitima ikora, tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ thitima ciorire hĩndĩ ĩngĩ nĩ thitima ciorire, tũigĩte tũgũthiĩ thitima ikĩũra. Ona hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ tũgathiĩ nginya harĩa thitima ikahorera. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na tũhoyanĩre na tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa